mathako ma Commonwealth, ningĩ World Championships, yathuro timu njega. So we are happy. It was a sporting weekend. Okay. Thank you so much. Na tunagikana tondu mwana witu ni athiete na agacoka na kuingia Naivasha kutoka DC. Kuingia ni rahisi lakini kutoka Isai ni kuaga ngumu sana kutoka Naivasha na musiri ni acokete tugacokia ngatho ni gucoka. Maria marahanikire Hell's Gate ire. Ni mana kou. Maratigirwo hau Sawela. Elogency hau. Tondu gukurari kwega muno. Yes. Makiria mibango ya transport tita last year riria andu makomire traffic ine ira within mathaa matatu ri andu ni marahutetie Lamina makajia kuma ona gutuika matina gicoka Nairobi. Amatigirio kwa njira-inĩ ma ikeno irarĩ nyingĩ. Wow, na twakena itharĩrĩ gutina kona ikeno icio nyingĩ mũno na gutina kona wa maũndũ maingĩ ma ũgĩthũkia rĩtwa rĩa Naivasha no nĩ tũkorwo tukĩrora macio na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa gũkorwo tukĩrora maũndũ ma safari rally no mbere nene rĩ tũkwamba kũhutia ũhoro wĩgiĩ macindano marakoretwo makĩanĩka kũrĩa icagi-inĩ na mũno thĩinĩ wa ligi ya NSL ĩtagwo National Super League ũrĩa tũgũthiĩ mweko makinya kũrĩa mũciĩ wa Thika kũrĩa kũrarĩ na ngucanio ya timu ya MFC ĩgĩthaka na timu ya Migori Youth na gũkorwo kĩmagũthana ngũrũ ĩmwe gwa kĩbũgũ ngucanio narĩ mwaki na nĩ tũharĩirie riboti yo yothe. Kirafu kia Muli Children's Family MFC na kĩrĩa gĩthakaga thĩinĩ wa ligi ya ngathĩ ya kerĩ NSL no gĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega na rĩu kĩrũgamĩire na bainya mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩno kĩna mwĩhoko mũnene atĩ kĩaya gũkegatĩra tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa ligi nene ya KPL mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Game leo imekuwa ngumu kwa sababu at least leo tumekita number of good chances kama 6 ama 7 but tumekuja mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo leo timu za mzuri na imekwenda concentration mpaka dakika ya mwisho na tumefunga na game imekuwa ngumu. Thutha wa kũhihinya timu ya Migori Youth na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium mũthenya wa ira, kocha wa MFC David Macharia augĩte nĩ marĩkĩtie kũhingia itanya rĩao kuona makĩambĩrĩria kĩmera gĩkĩ mũbango wao warĩ matikae kũharũrũkio ngathĩ. Kwa saa hizi tumepata momentum, kwa hivyo I don't know what will happen but mimi nafurahia tuende kushinda, then at the end of the season tujue mahali tutakuwa, lakini I'm happy with the boys. Tutashinda kushinda, tuone at the end of the season tutakuwa wapi, but I'm very happy with the results, especially game ya leo. Macharia akiuga rĩu muoroto wao nĩ kũmatha pointi ciothe ithatũ thĩinĩ wa ngucanio iria citigarĩte. Tũgũthiĩ Gĩthii tũgathaka na